Hindi ya mambura ma madaraka, athuri, atumia na nginya ciana marekinyia na njira nene gukungwira muthenya uyu wa bata hari bururi. No mwe waria maratabanagia ndeto igie nyimbo na marebeta. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kuwa mbele yako siku ya leo tukiweza kuendeleza program ya leo ambayo ni entertainment. Gikundi kimwe thutha wa kiria kingi kiracanjamura President Uhuru Kenyatta na ari othe marari kiharo-ini giki gia kabiro-ini gukungwira madaraka. Asante sana Mheshimiwa Rais, kwa heshima kuu na taadhmani, naomba unipe ruhusa tuwakubarishe akina mama hawa ambao ni wazazi wetu, wa tutumbuize na wimbo mmoja ambao unahusisha Mugoyo, Muhiro, Mushungwa na Getiro. Asante sana, tuwapigie makofi jameni. Ndire ciria to ndana gikorwo MC magongona-ini make to birthday uguo to function twathi, so gutiri undu in my mind yari ati no ngorwo ngituka MC na state function, so kuma kuhurirwo thimu, kuma go confirm de wira muthenya ucio ndirari in disbelief, kwaga gwitikia tondu riu ri haha ri ti undu uri weciria no ikaba undu anarota riu haha ri ni wetu riu ni wagikinya ni ona gutire mundu nderire mundu othe turutahira nao kana ona murata wakwa kana ona my family dia meria tondu onaga tatarima until dekora kiharo muthenya wa Wednesday wa rehearsal ngiona riu andu othe meko wakora ritwa ria kuri hau we MC ona nginya kiroko kiu ndiretikirie ni MC ndona president ikarathi. Njamba ĩno ĩrĩ na ndũmĩrĩri kũrĩ arĩa makoragwo na wendi wa gwĩka ũndũ, no tondũ nĩ marerwo nĩ arĩa angĩ ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka kana nĩ mũnene mũno makaũtiganĩria. Mũndũ wothe wĩriragĩria gwĩka ũndũ mũnene nĩ anjĩrĩrie na ikinya rĩa mbere. Harĩ ori wakorwo nĩ mbembe ũcinaga cina na gũtikanakorwo na mũcini ũngĩ wa mbembe ũgũkĩrĩte. Wakorwo wĩra waku no wa kũhura iratũ, hura ta gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhura iratũ icio. Wakorwo memerekia ta gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmemerekia wega gũkĩra, nĩgetha wĩhokeke gwĩka ũndũ ũngĩ mũnene. Na thutha wa ũhoro wa gũcanjamũra na gũthira, tunawashukuru nyinyi wote mlioweza kufika kwenye hafla za leo za Madaraka Day. Mungu wa baraka awazidishie zaidi. Mimi hapa tukitia kikomo entertainment Jetago Ken wa Kuraya. Kuona ati Ken wa Kuraya ni umwe wa aria maraheirwo gitio kiu gia gukorwo arugamite hau akiariria president na akiariria muingi wa Kenya ngima ni gitio kinene mana. Ni kuonania atia, ni kuonania na mbemwe ati kio kia mundu, kio gia Ken nikio kiramutwarire nginya eke atia ahote gutambulika uguo aratambũrĩkire. Igongona rĩgũkũngũĩra njamba iria ciarũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri rĩrathiĩ na mbere. Nĩma gũtirĩ ũndũ kana kĩndũ ũtangĩhingia ũngĩĩtĩkia na ũkorwo na wendi wa kũhotana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.